mwana kirira oi oi mami mae oi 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 mami ne nyosie oi oi mwana wakwa gutire mae iwero-ine mwana wakwa na gutire mae oi oi mami mae oi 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 mami ne nyotie oi oi mwana wakwa gutire mae iwero-ine mwana wakwa na gutire mae Somona inera mwathani inyua thingu murera moro mia kigongona inera mwathani inyua thingu murera moro mia kigongona nenderoka gwika undu mweru nenderoka gwika undu mweru nenderoka gwika undu mweru nenderoka gwika undu mweru mama imera iria ciarĩirwo nĩ itono nĩ niĩ Ngai ndĩroka kũrĩha imera iria ciarĩirwo nĩ itono nĩ niĩ Ngai ndĩroka kũrĩha nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ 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 mama nenderoka gwĩka ũndũ mwerũ nenderoka gwĩka ũndũ mwerũ nenderoka gwĩka ũndũ mwerũ nenderoka gwĩka ũndũ mwerũ Pagudambogo koiga ndumui koiga kanyere kendagia mwene gigutire mbogo ya mwero mwe endo gioke ndugioke one marua bizeria mwana urocia wendo gioke onete no muri nyumba ukimukira mbeca tuike waku Samara Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu Nawameyo ni mitino mingi Nawamweki wega ni miago na ikeno Wachungata wega ni ukona rugai Magena thuria injo koimirire riko Kokora ni kuru zinare wa mami Nokaino ni nyumba na ndio takuma tuka Mama Boroita
Somala Aigua muthingi nyugima wa ngoro Akerĩka kwĩra ndũkamene aciari Ũkũra nĩ kũrucinarĩ wa mami Ũkainwo nĩ nyũmba na ndio takuma ciũka Ndũngĩthiĩ kũgetha kũrĩa ũi ũtahandire Ona gũtuĩka thikũ ici tũrĩ nĩmenetwo tũingĩ Gĩo gĩkĩ nguĩte nĩ kĩmwe ndo ningĩ nĩ ũngĩ Gĩo gĩkĩ nguĩte nĩ kĩmwe ndo ningĩ nĩ ũngĩ Mbere gũcokerie ngatho nĩ kũnjerera twana Gũtigĩra gũtuĩka nyina na mami wa baba Ũguo nĩtũmaga ndigwe nĩ mũndũ gũkũ thĩ ĩno Ngenaga tondũ nĩ watũmire ndigetwo baba Ngenaga tondũ nĩ watũmire ndigetwo baba Somala Egotahia Egotahia Somala Mama Tugatia tono endo waku njiagĩra mbũĩ Ona rĩrĩa tũtarĩ nawe njiguaga ĩtĩtie Ona rĩrĩa tũtarĩ nawe njiguaga ĩtĩtie Njĩkagĩrĩra message ũkanjĩra nĩ ũramisi Njĩkagĩrĩra message ũkanjĩra nĩ ũramisi Mama Njiragia nyũkwa na thogo nĩ magũikaragia thĩ Magagũtara mũikarĩre na ũtũire wa ndĩra Na ndũkũhana mũthuri ũgĩkoragwo wĩ namba Gwĩtaga madamu itũra na ti ya kĩnyũrũri Gwĩtaga madamu itũra na ti ya kĩnyũrũri Tena ira tuinika rukaga ndo Orare mori mwaga tweka moruto Orare mojaga tweka moizi Orare mojaga tweka moruto Orare mojaga tweka moizi Ningenaga monono na bisa yaku Ndirikanagia rĩrĩa warĩ wakwa Ndirikanagia rĩrĩa twakenaga Tiga wacokire gũkĩndeithia mbaũ Ndirikanagia rĩrĩa warĩ wakwa Tiga wacokire gũkĩndeithia mbaũ Mama Noigua Hana Kwa mũharo Ngoria mwendo ae wakuire wendo agothe Ũkĩinĩkĩrĩra na ndũtiga kĩndũ Ngĩturugĩrwo njohi-inĩ njuĩke Ngĩinĩkĩrĩra na ndũtiga kĩndũ Ngĩturugĩrwo njohi-inĩ njuĩke Ngenaga mũno na mbica yaku Ndirikanagia rĩrĩa twakenaga Ndirikanagia rĩrĩa warĩ wakwa Tiga wacokire gũkĩndeithia mbaũ Ndirikanagia rĩrĩa twakenaga Tiga wacokire gũkĩndeithia mbaũ
wenda na gukwira ni uriru ni umagia mundu iyugo acio moro na ngongora tuika nioro nginya komwendo nikoyona ndogo ni makinya urata ni kuramata mundu wendete uria ungenda riundu kana kindu atakimuhe kamisi maria twekaga atumaisa tuthaka cipo atumaga twadimaya ingithora ucokerere tumago ni gucokagwo ukouti aria wautagia ngoro yakwa ikahorera mama somora mama njiguaga ndamenya niwe wa mbere uruguria wendayo wakwa itoiu kana njithi waitu witu niatũire ndaraga kũingati mũikũrũko andũ arĩa mathiĩ mekarĩko mena meciria matheru taraga thimũ-inĩ ngona kamisi maria twekaga atumaisa tuthaka cipo atumaga twadimaya ingithora ucokerere tumago ni gucokagwo ukauti aria wautagia ngoro yakwa ikahore gukuririkana mwendwa waima mũrango-inĩ ngarĩra na ndacothĩrĩria ngona nĩ gũtukire wũi kwanyu nĩ kũraya mwendwa kũgĩkatia mama thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa kama thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa mama soma eko Caris ndacoka na nyumba mwendwa njoe mbica yaku ĩikare hakuhĩ na niĩ ndarekeria nayo ndĩraria gũgakĩarĩ mwendwa ũtukũ nĩ mũru koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa imwendwa anyona ndinyitĩte rũthĩa imwendwa anyona ndinyitĩte rũthĩa mwendwa eciragia ũrĩa tũgatũrania mwendwa eciragia ũrĩa tũgatũrania mama imwendwa ilionge wakwa ndĩrĩgĩrĩire mwendwa ilionge wakwa ndĩrĩgĩrĩire mwendwa niĩ kwanyu ndigatiga gũka mwendwa ĩkaba njĩrwo nĩ ndaikire mwendwa ĩkaba njĩrwo nĩ ndaikire sama ini mwendwa wakwaria nĩ arie nare moikare mwendwa wakwaria nĩ arie nare moikare mwendwa niĩ kwanyu ndigatiga gũka mwendwa ĩkaba njĩrwo nĩ ndaikire mwendwa ĩkaba njĩrwo nĩ ndaikire sama Kongerero ke ichaya baba ne gokuma
Tava vande kumaya Ego toi vida neirie Samora Ene otorea Nana ya torea Ne otorea Nana ya torea Nana kabuda ne toi vida neirie Nana kabuda ne toi vida neirie Toi ke mai dona tavere Tia kishokereria na DJ wako haha. Umuthi ni dancer. Dancer Sizzla. Usikia wapi? Umuthi ni DJ by the way. Nego. Umuthi ni host. Ndakwira kire kenge kumakie na menya andu mokite na ubaya social media ne guthukanite guku riu by the way it is very ni fire todo ni drakiona already ni twagikinya 106 shares already 6 shares niguo Ogo mwiro rerika gucokeria ngatho ni guthie na mbere gwikorwo ugitwariria na gutuonia wendo na nigetha tugithie na mbere ri reke nyambe ndimuririkanie ugoro wa kwihotanira mbeca baribari nyambe ndimuririkanie kwina Nova promotion in conjunction with Gikuyu TV mama mwiroreri ndirenda wihotanire mbeca ici igira draw ya muthenya wa umuthi please ririkana uragikorwo ugithie kuria kwa M-Pesa uthie kwa lipa na M-Pesa uthie wa PayBill nigetha wekire PayBill number ariyo 507090 ndakuririkania PayBill number niyo 507090 tugithiaga na mbere ugagikira account name niyo account number ugekira ritwa Gikuyu TV ini ritwa Gikuyu TV nyingi ukorio amount ugekira 90 shillings only nigetha maundu magagikorwo makiagirira wega ota wega guku ni gwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu tafadhali ni haha kwa haha na ni wa MC Rosemary Kare tena DJ Sizzla no mothe aka dancer Sizzla na nitunda gwikora tugithoma ndumiriri ciganona na nikio ndenda gwikorwo ngiamba kurora mwena wa live streaming as I promised niko ndenda gwikorwo ngitambura andu maiganona haya ngagikira mundu ugwitwo Msafikim Toll Petrol Station ona wewe muini ngatho mundu gwitwo Maisha San Siro auto kake ya hali ya Goresambu Lumama Drive ugakiuga wiko muno nimo Joy Kamam ni ndakuona Joy Free Moirore ugakiuga Katambe thank you so much Amos Gishaba mundu gwitwo Nazarene Kenothia ugakiuga niko ndani kabisa. Say hi to my brother the guitar man Jack wa guitar Umsho is doing a good job na nimependa na ninampenda na ninamdhamini sana and God is taking him to higher heights. Kwa hivyo Jack wa guitar ni wagerio ni kebro na raza odhieta gothie ni akuona TV ne theki mona makeria mimi kuja kunya bode ge kokoma nego torodo ukionekana shida na bebe ni mwana ni conflict tulani thank you yes aliyo kuone China ale tigano hada tularaia ni ndio ndio haya kabishore Capri gatundo South na mudogo wetu DJ Shikaprio na wene gukuonete ugikiuga TUD na asante sana mudogo wetu kaucha wonka donyi Mary Goge Virginia Wajogo mudogo wetu MG Mkenya Aizongesh Esther Daddy the Rasta Girl Anto Kimwaro Yorotu mudogo wetu Mablinks Nyonia Mote Rekio Mono Makeria Triple M Buraya na mudogo wetu David Gatario na wewe muini Gorowaro Hiti thank you so much Gilimaina na mudogo wetu Virginia Wajogo asante sana mudogo wetu Thomas Richu asante na mudogo wetu Shit Justin na Tata Monica wa Kitengela unasema seya thank you mudogo wetu mudogo wetu Paul wa Stonehenge Liquor Store na mudogo wetu Margaret Wanjiru pamoja na Virginia Wajogo ore kero kwa Romwas Dorcas Mwaniki ni dono tuhaririye register na nigwe koroki mithoma ihi
ihinda ritari shoho na mundu gwitwo Silvana Mugo bakure mutamino phone ya kugeithia Silvana's Mugo ndari ni kamuno akuma mwana wa Baghdad mundu gwitwo Anita Shikoa Joki Baghdad Iraq Baghdad Lamukiro Kenya kule kwa diaspora. I tell you mundu gwitwo John T salimika sana na nikenda kwa ugithoma aria me mwena waku ngithie na mbere niko mbere mwena wakwa wa WhatsApp wana mundu gwitwo Priscilla waitira kiga in wana mundu gwitwo DJ Rajisa kiga in Tito Pato mundu gwitwo Enkana Sami kiga in alafu dada shout out we a shout out atedo a shout out ya numero rebe dada shout yes. Shout out to Ruth Waitira. All right. Also no incoming MCA. Oh. Wagitega. All the best. Big award. MCA County. all the best. All the best. Yes. When I'm going to Rumanji. Manji Willis. And to Kim na kaiga giviri jeshi omuno. Wow. Mo giviri and to Kim. Oh yeah. Modo we to gamina kaiga in dynamic. Modo we to. Ina digo do. No ni kubo ni uko. Yani ki urasho ndio. Okay, de kule. Yes. Mdogo to TJK akaiga in. Iliswa na ibasha akaiga show iko top. Yes. Kama wasanda akaiga in. Mdogo to Masi, Sasinax, Loisi Haramano Terminal 4 launch. Mdogo ditaka kofwa. Akaiga in na show iko on fire agatumia. Kuna mdogo to mnene Murasta. Kuna mdogo to Naomi. DJ Blacka Kagwai, DJ Dice, Jamie Kengara, na mundu wetu Tami Tabs. Wow. Yes. Tugathi na mbere gucokia ngatho ni wendo ria mutuonete nginya kuri go social media. Ndenda tambe tucoke rwimbo-ini ni undu wa gender balance. Gender balance. Ni radio ni wa magukena kena ni wona muhirigo wangi mwena ucio. Etagwo. By gender balance. Etagwo Lady Flozi. Lady Flozi. Tugithina onake atucanjagure the right way. Wiigwe mugambo wa muhiriga wake. Wasa. Ni wake na riu. Ndio mukene tadi. Wewe tukisaja. Nabenda hahi kisha kidogo. Ndio wa ndio wake. Kuna shot. Ke producer alikuwa akishudhiria na nigetha tuingire rwimbo-ini. Ririkana Nova Promotion in conjunction with Gikuyu TV na nithare hai pesa lipa na pesa paybill wikire paybill number yo 507090 account name okay kile Gikuyu TV amount 90 bob wihotanire pesa cigana 50 only ukahuthu uguo 50 imagine I tell you kaudu ate mwirore mayogo eta ni vale man I tell you man ni vale tenu kona cia ida urio gatoro kana ugaria gatora Oria gugagi. Oria gugagi. Oria gugagi. Katushoke rwimbo-ini tena Manshi na Jack na ihinda rĩrĩ reke tiga mugambo wa Lady Flozi. Karibu sana. Asante sana. Tusaje mũno rĩo kũhota. Thank you. Thank you. Kumanda kuoera no kĩringa thenge Endo kaigĩrĩrwo gwakwa nĩ mũndũ ũngĩ Ona ngara ĩtathirĩte Munju ũgathiĩ Mombasa kũrũgia mwakano ũngĩ Wanjĩrire ũgathiĩ kuona aciari ũmatwarĩre thigũkũ ya mwaka-ĩ na tũkĩgũra mũgate na cukari mũrata ũkĩmenyaga nĩ ũgũcenjia aruti Gũkiĩra maithori morabu tũtigũcirĩra wendo ta mũgũnda-ĩ coka kũrĩ ũcio ũrarĩ nake Mombatha kana ũcarie nding'oing'o yakũhenagia tũnyoni-inĩ tũingĩ twakũnderero Betũrĩ mwanyuire mũtitũ wa ndĩ
Akiuga tenere buti wetu na mwane atatu amwe Rosemary wana Niyokiogwethe Tunyonile tuingie twakondere oro Warega gwĩtĩkia mbica ndĩna cio Ona cira mwathitangĩirwo magũrũ Photocopy ya mbũri ĩyo ciothe nĩngũkuonia Mũrata wanaenia maingĩ Noreke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico Tiga kũrĩra nĩ ũrĩa ũnjĩkĩte Ona twatigana ndiothe cira kĩrore Nie Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgikuyu.